no menya atiriri mundu ucio agwikirire rangi rwara akwiragia ati ni thahu arathambia maguru maku ni athambi thakame no na thakame no maguru maku re mumite thakame nyingi tondu mani mangu maguru maku na nigetha na maguru macio riu hari uri kinyangaga hakarathimika yes ugagithi wa kinyanga migunda ene ati nigetha urathimirwo yo ri nigetha heo yo ri ukaregera kwene wathi kwene ukauga guku ni gwako I possess atire keinde mwire hari akovendere kinyangaga kahegwatira ugathi wa kinyaga gwakwa nako riu haha ninde gwatira ngaigwo kiuga kana baba andu hawe gwatire ngoraga nuona riu no mwaka maikare maria janja na riria Pius Muiru gwakinyire hindi ya githurano ri ni ahenirio ni ang'ang'a James Maina Ng'ang'a yes akiru no gwe no hindi yo ri to riu nigetha wone ndeto iria cia Dennis Mutarai uri andu marianaga mundu ucio akirwa atiriri we ni gutuika pastor wa guku akihunjia wega muno andu makiingiha muno kanitha ucio na riu hindi amaingihire muno ri ang'ang'a makimuhenia kuringana uria we urathie ri ngai atuonetie ate no utuike president wa Kenya urake marehe kumarehe wenda ndauririe ngai ucio ararega kunjira niki okay riu number 1 ona hindi ri uratwarwo handu ri utumagirwo muraika riu Ng'ang'a na hunjia cio ngi makinyitana magithondeka tuheni twao ri no magabatia gicokire magigika uguo yes ndio reke ngwire aringire thi agicoka akiuga na kama sitashinda utajua ya kwamba namtumikia Mungu ambaye si Mungu. Ati aringire thi agicora Pius Muiru na kanugu hau ni tondu haria ndari ndaiguire mururume ucio ri twaiguire baba ni ndo hago ire hagecora tuindo tukiuria kae njata ciago cianjia kugwa metia like cianjia ucio ni Pius Muiru wagwa ni Pius Muiru wago ire hagecoraga Pius Muiru kanini agicora kairo kanugu nikyo murumo wa ibaibire